undu uria utahotete gukinyaniria. Kenya kuruta mawoni ngurani mogaruruku-ini maria president ekite thirikari-ini. Nedia mbegu itakinyeire ikiro kurutirwo mukana arimi makiurio mehuge turianime. Ni tariki mirongo iri na imwe mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 riri mwaka urathie kuinikiriria gakeo kate muthenya waku nithite na mbere na gutamburuka o wega tole gutanyite o kuma riria ukirire ri haha ngumenyithie mohoro ma Inoro miarahorite rekoni wa Mbui kwa Macharia. Na tukiambiriria riri mihango ya ukui irigacubire muingi urorete maturaine mamburaine ma thiguku ruhonge rwa trafiki unyitanirine na rwa kuramata ukui onofashiriri barabara-ini rwa NTSA ni rwambikite mugururio wa kuhitana na matereba aria marauna mawatho ma barabara. Maabitha ya maugite utwarithia wa ngari utakinyeire ikiro ni ucungiririe hanene hari kuongerereka kwa mitino barabara-ini, matereba makiurio kugia no menyereri makiria kimera-ini giki kia mabura. Mwandiki witu Angige Wanyamu ari no horo makiria. Komanda wa borithi kuma ruhonge rwa traffic mwena wa Nairobi Grace Kakai augite mari na maofitha a borithi a kuigana niguo kung'ethanira na matereba aria mataratia mawatho ma barabara na guthukia mugendere wa muingi hindi ino ya mambura ma thiguku. Some of them, they don't know traffic rules. They overtake anywhere, and that is the major cause of our accidents involving border riders and the matatus on the road. So we have been sensitizing those who are using borders to know what is expected of them and also to respect other road users. Maundu maria mareyumiria ti maingi muno na gutuika ni tuona barabara-ini kwina a lot of carelessness, andu mena ihenya muno na ihenya riu nirio rirarehe thina. Aria angi mona handu andu matamahingiririo makageria ku overlap magathi makahinganira. Hindi ya gutabania mugururio mwena wa Karai na Ivasha nake Joseph Gishohi kuma ruhonge rwa NTSA augite andu matanyihiire 4,000 ni makuite mwaka uyu kumana na mitino ya barabara. Murugamiriri wa mashukuru maria mathomithagia utwarithia wa ngari Samuel Kimani akiuga matereba amwe maratwara ngari hatari kihariro na gucungirira mitino. This spot, because Karai, this section is one of the black spots along the northern corridor road, and that's why we chose to be here, so that at least we can sensitize people about this section of our road. We are around 4,300. Dereva niarorio kana niohete mushipi, passengers nao makorio mohe mushipi, moha mushipi, thutha kuha mushipi, makerwo angikorwo dereva ni arateng'era mutigakire tondu maica ni manyu na ni nyuĩ mwĩ ngari-inĩ ĩyo na mwagĩrĩirwo nĩ gũkinya kũrĩa mũrakinya mwĩna thayũ. Koguo twĩ haha hena gĩthimi kĩa njohi harĩa igũrũ kĩrĩa gĩtagwo alcohol, ona gũtuĩka gĩtirĩ kĩrambĩrĩria kũrutithio wĩra, na kwĩna speed gun kũrĩa rũgongo. Mũndũ ũrĩa wĩna ihenya rĩkĩru ararũgamio agathiĩ harĩa akaheo gacuba ga thota, agaheo kamũthiguiti arumage na agaikara ta ndagĩka 30 niguo hakiri icio auma nacio cia kũhiũha mũno ciambe ihorere, agacoka akarekererio athiĩ. Ona gukiri uguo anyiti itemi marenda barabara ino ya kuma Rironi guthie mwena wa Mau Summit ituikaneirie matura ma Naivasha na Naikuru yararamio. Barabara ino ikoretwo ina mitino mingi muno, nituonaga hindi ya tene ria gukorwo ngina andu mauma crusade makanitha kuoera barabara ino, na ena maundu mangi matari ma mahoya. Maundu mangi ni barabara ino yaramio, tukorwo na dual carriage haha, tutie kuigirira ngoma maundu mangi na thirikari no tukuhingura barabara ino yaramie barabara ino, tutie kukorwo na this kind of traffic. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu.
Na tugithie na mbere atongoria na a Kenya matiganite no mathiete na mbere na kuruta mawoni ngurani iguru ria wamurani mweru wa president ituro-ini itiganite. Mubunge wa Juja niwe George Koimburi niwe waica ikuyu kuregana na ikinya riri akiuga president arahimbiria andu aria maregirwo ni muingi ithurano-ini. Koimburi akiuga president ni atiganirie a Kenya na andu aria mamathurire. Mwandiki witu mwena ucio wa Juja Moses Gige ni uri na riboti ino. Ageria ali mwena wa Marava wodini ya Witeithie. Mubunge wa Juja George Koimburi atarite President William Ruto kurongoreria kuhingia ciiraniro iria erire muingi handu ha gutamburukiria guoko ateti a tene na kumahe wira thirikari-ini yake, akiuga giki ti kihonia kia mathina maria mena Mukenya wa gikiro gia thi. William Samoei Arap Ruto ona ngigarura ma minister ma muthemba uriku amekire thirikari-ini yake, we mwene ateheretie giti-ini gia president. Bururi uyu nduri hindi ukurugama inegene, bururi uyu gutiri hindi gukugia thayu ni tondu andu ni wamereire indo nyingi hindi iria twekaga campaign undu uria utahotete gukinyaniria. Miario ya Koimburi igikirwo hinya ni aikari a mwena uyu aria maugite bata wao ni matungatirwo uria kwagiriire. Ino thirikari ona ingituhe ki ona ngihaka cumbi kana hake maguta tutiramuigua kindu, na aria akoragwo nao na acenjia ma minister kana eke atia no wira watuhwara ruta andu aya othe ni tumoi. Ona ngiturehere ngururi thiku ici ni agacirie ritwa ithue uria turenda gwathwo na njira iria yagiriire, njira ina kihoto no andu aitu matarahuta, andu aitu matararwara, no andu aitu ciana citu irathoma. Ona thirikari ino ndiratutwara wega tondu taithu akuru ona mbeca iria tuheagwo cia akuru turacerithĩirio muno. Maugite o hindi ya igongona ria gutuga andu aria mari wathe na aria akuru na thiguku ya gatene guku Juja. Tukite kumariria ona kumathima mirimu iria igomagira andu aya, mirimu ta ya sukari, mirimu ya kwaicia thakame, na kumahe ndawa ni tondu ni magire mundu wa kumaroraga. Riu muthe ndatua ati muthenya wa muthe ni wa go celebrate nao na gutigirira ni twambiriria thafari nao ya kumaroraga kabisa. Mungu ako pamoja na sisi kulingana na neno lake. Tumefurahia. Mungu ametuletea baraka, Krismasi na upendo wa kiungu. Najua Mungu amesimama nasi kwa neno na akatimiza. Ino ni Sheshenia Inoro TV Juja na nijitagwo Moses Ngige. Turi hau hegi icio cia wamurani mweru wa president ituro-ini ngurani na uthiete na mbere na kururumura mawoni ngurani gatagati ka muingi na atongoria. Aikari a kaunti ya Elgeyo Marakwet ni makenereire kwamurwo gwa Kipchumba Murkomen ta minister wa ugitiri kuma ministry-ini ya mathako, makiuga ari no hoti wa kwagirithia ugitiri guku bururi-ini na makiria gicigo-ini kia Elgeyo Marakwet kuria gukoretwo na ngahiha ceici a mahiu. Uhoro uyu unyititwo mbaru ni mubunge wa Baringo ya Rugongo Joseph Makilap kuri ugite President William Ruto gutafania mogaruruku maya ni njira ya kuiganania a Kenya othe gutakumakania kabira ona kana gicigo kiria mundu aumite. Pleasant. Kipchumba ni mtu ambaye ile kazi amepewa ni mahali iko changamoto sana kwa insecurity katika eneo lile la Elgeyo Marakwet. Mahali Kipchumba alisaliwa. So tunashukuru president kwa sababu ya kumchagua Murkomen, kwa sababu yeye ni kijana ambaye wakati alikuwa mdogo alipitia changamoto sana. Kwanza mahali alisaliwa ni mahali ilikuwa insecurity kabisa. So tunashukuru president. So tungekuambia tu Kipchumba ile kazi president amekupea, fanya Kenyans ama fanya Kenyans kazi, kwa sababu hiyo ndio jukumu moja, kwa sababu sasa wewe sio mwanasiasa, wewe ni kufanya kazi. Kama wakaaji wa Elgeyo Marakwet
tumekuwa na furaha kabisa, na tunakuomba ndugu yetu Mheshimiwa Murkomen aweze kumsaidia rais katika hiyo hali ambayo amepewa nafasi hiyo, ili kwamba kazi ya taifa letu la Kenya iweze kwenda mbele. Vile yeye amechaguliwa sasa, mimi naamini kabisa, kwa sababu mwanzo ya hii mtu mali venye alianzia mbelene ilikuwa sawa. So ni kupatia tu nguvu na tusapotiana sisi wote. We support the president for forming an inclusive government. An inclusive government. A government that does not belong to a specific tribe, but a government that belongs to the people of Kenya. A government that belongs to the people of Kenya. We now have what is called a broad-based government. Even the changes that the president made yesterday, he brought very mature people. People who have knowledge and experience of running government. Na Kioria wari gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi nyonanitie kwaga kwiganira gwake na mogaruruku maria President William Ruto ekite ndudu-ini yake ya maminista. Kiraitu augite andu a Meru maronekana tamariganeire ona thengia wao gucangira hanene uhotani-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza. How come Meru has disappeared from the national map of Kenya? How come Meru has disappeared from the political map of Kenya? We are number 5, actually number 4, in providing the multitude of votes for any government. Our people are not happy. They are saying even if no minister was appointed, even an ambassador, how come even no ambassador has been appointed in this group? We are saying the Meru people are tired from being taken for granted. Meru people do not want to be political nomads anymore. Meru people want to be treated equally with other people, with the other ethnic blocks, because we have a right to be in this country just like the Kikuyus have a right. We have a right to be in this country just like the Luos have a right, and we have a right to be in this country just like Kalenjins, have also a right to be there. So we are not asking to be favored more than the others, but what we are against is being discriminated against. We have all voted correctly. Our people are actually surprised that President Ruto seems to have forgotten them so quickly. Na kuma kututhi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria namba nene ya Kenya mathiete na mbere na gutetia thogora wa iguru wa muturire, amwe makiuga bata wa ukungwiri wa mambura ma mwaka uyu kumana na wagi wa ciringi. Ritana nirikitio kuri aria mari nacio kuririkana aria matari, kuona kuri na family nyingi ithiete na mbere na kuhatiririka matura-ini. Mwandiki witu mwena ucio Boni wa Thuku no uratariria riboti ino. Githe-ini gia kahua kia mitondodi ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo makumi ma andu meyumiritie na niguo kwamukira uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega, wingi ugicora mbica ya thogora muritu wa muturire uria uthiite na mbere na kurika micii-ini mingi guku bururi-ini. Akuru na ethe kuma icagi-ini cia thiguku kiburu na mbaricio maugite ati matire na uhoti wa kwirugamirira mambura-ini maya, na nikio meyumirite kwamukira uteithio wa kiria kingionekana niguo kimagune. Mwaka uyu rekio njuge ukoretwo umuritu kuri community ni undu indo ciothe kana inflation ikoretwo ikuo, andu makagea kura na gya kunywa, nowe akona ni wega ona kwina thina ni amenya kwi mundu urararira atarite kana akanywa, akona ni wega oke amatungate amahe gya kuria ona gya kunywa niguo andu magihinde no tugithigo celebrate guciaro kwa Jesu Kristo gakegega giciaro thiini wake gaciaraniro thiini wa andu aria angi kuria umite. Kuringana na ikari mwena oti andu aingi magukorwo na uhoti o wothe wa kurianira thigũkũ-inĩ ĩno, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mbeca oro hamwe na mĩeke ya mawĩra gũkundera gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ ĩkoretwo ĩ mũritũ tondu nginya gũtirĩ mawĩra gũtirĩ atĩa, rĩu ona thigũkũ tiga nĩwe ũgũtũhe thigũkũ tũrĩa thigũkũ tũtingĩona gĩa kũrĩa. Mũtũrĩre ũritũhĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, na nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno nĩ thirikari tondu matiratũhe mawĩra ithuĩ andũ anini, no mũndũ gwĩtwo Maguna andũ nĩ aracoka akarora andũ a itũra rĩake tondu nĩ kumĩte agatũrathima na agatũkenia mũno tondu
Gutimundu tekuria thiguku itura riri. Ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mathabu na mbeca makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na moritũ maũndũ-inĩ megiĩ mbeca na makĩria mabiacara-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia mũtũrĩre wa Kenya makĩria gĩkĩro gĩa thĩ. For our chairman, actually, he wanted to feed like more than 5,000. Actually, he was looking at feeding 10,000 people. But because of now the inflation that we've had this year, the business have been really tough. If you look at it in terms of now the inflation growth that we've had, and also like generally in terms of importation, it has been very hard because of taxation. So we find like it was a bit difficult for us like to achieve the number that we were looking at supporting like 10,000 people this year. Ona Kenya makinyira ũgeni mwago-inĩ wa mambura gĩcunjĩ kĩnene nĩ gĩkonotete magĩte gwa kũrora mũingĩ ũkĩũrio kũririkana na kũgayana na arĩa matarĩ na kĩndũ. Andũ aingĩ matĩ na kathigũkũ torora kabarwa gũtirĩ. Tau ngĩũkaba rĩu nĩ kongwagĩte njĩra ĩngĩ ngarigwo ngarugĩra mwana ndũĩ rĩu nĩ ndĩrona ũyũ nĩ a ndunga tathi ngarugĩra gacucu ndatigĩirwo ko bau ndakiuga nĩ wega mwathenya mũrathime. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩborodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thutha wa cira ũrĩa wambĩkirwo nĩ gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Green Belt Movement na Katiba Institute makĩenda kũrũgamio kwa waki wa barabara ya Kiambu n'ĩrĩa ĩratanyagwo kwaramio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. Igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩrutĩte watho wa kũrũgamia waki ũyũ arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mũtitũ wa Karura na ũrĩa ũrarĩ ũhutio na njĩra nene hĩndĩ ya kwaramia barabara ĩno. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ tũrorete wa 2025. Igũrũ wa ũguo ihoya rĩa gĩkundi gĩa Katiba Institute gĩa kũnyita itemi cira-inĩ ũyũ nĩ rĩtĩkĩrĩtwo. Ruhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa KEPHIS nĩ morĩtie arĩmi kũgũra mbegũ nduka-inĩ iria ithũrimĩtwo nĩ rũhonge rũrũ nĩguo gwĩthema kũgũra mbegũ itarĩ nginyanĩru kana itakinyĩirie ikĩro na iria icũngagĩrĩria ũnyihu wa magetha. Mwandĩki witũ kuma mwena wa Kajiado Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratarĩria. Retana nĩ rĩkĩtio kũrĩ arĩmi kũgũra mbegũ iria ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ KEPHIS. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Professor Theophilus Mutui atarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa arĩmi maratũngana nayo nĩ ya kũgũra mbegũ itarĩ thũrime, ndeto ĩrĩa iracũngĩrĩria magetha mao kũnyiha. Tunawahimiza wakulima wanunue mbegu kutoka kwa Agrovet ama kampuni ile imeidhinishwa na KEPHIS. Wakisha nunua mbegu bora, tunawahakikishia kwamba watapata mazao maradufu. Kũringana na rũhonge rũrũ, kũhĩtũkĩra mĩũngũrũrio ĩrĩa matabanĩtie nduka-inĩ cia wendia wa mbegũ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahotete kũhithũkia mbegũ itarĩ nginyanĩru ikĩro na arĩa manyitĩkana nacio nĩ marang'ethanĩrwo na kĩwatho. Wale watu wanauza mbegu ngusi, mwaka huu tumefanya kazi, tumetembea hii Kenya tuseme kaunti mbalimbali na tayari tuko na cases karibu kama 16 hivi kotini, watu kama 23 wale tayari tunafuatilia hiyo maneno kwa koti, na ningeomba koti zetu hapa Kenya pia waangalie umuhimu wa mkulima. Oho matarĩirie nĩ macarĩirie arĩmi a makorobia thoko ya nja ĩndĩ magetha mao nĩ maraga kũhũnia thoko ĩno. Vile vile hii maneno ya avocado, kuna wakinunua mbegu ama miche seedlings kutoka kwa nursery ambayo ni inspected na KEPHIS watapata ya hali ya juu. Wakinunua zile ziko njiani wanaweza pata parachichi miche yenye magonjwa, so waende wanunue kwa zile Agrovet, nurseries na merchants approved by KEPHIS. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Na rũhonge rwa ũthuthuria na ũthondeki wa ndawa rwa KEMRI nĩ rũnyitanĩire na thirikari ya Nandi gũteithĩrĩria mũingĩ wĩyandĩkithia-inĩ wa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Maabitha aya maugĩte kaunti-inĩ ĩno mũingĩ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie nĩ gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ 100, atongoria makĩũrio gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ ũguni wa SHA. Rũhonge rwa ũthuthuria na ũthondeki wa ndawa bũrũri-inĩ KEMRI
rukoretwo mubari-ini wa mbere kube muingi mathomo megie mutaratara mweru wa maribi ma thibitari SHA na thutha wa gwikinya kaunti-ini ya Nandi maugite no gicunji kia 17 bari igana kia muingi kiyandikithitie. Data is not so encouraging, but we are really working hard to make sure that the data actually come up so that we have more people listening for SHA. Rubonge ruru rukiuga ni bari bata munene wa muingi gutauko ni uria SHA iraruta wira ruritie atongoria kuoya ithenya riri kuthomithia muingi njira cia kwiyandikithia na umithio wayo. People need information. I think the leaders actually information. As we are talking here, information, because when you're talking about NHIF, what is the most important thing about NHIF? We have to be able to tell this is the more benefits of here than NHIF. So it is information, information, and information. Best gift you can give your household this Christmas is a registration to SHA, because you are sure that you will have a happy and prosperous 2025, free from diseases, because SHA is going to take care of you and your household. Ibida-ini riri abeani ma utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na macibo nĩo manyitĩtie mwaro kuthomithia mũingĩ ũbũthĩri wa kadi cia SHA. Ningependa sana waweze kufuatilia kuhusu malipo ya mtu. Unarejista mtu, unaona huyu mtu inafaa alipe 300, inakutolea alipe 800 ama 1000. Hiyo ndio shida ambazo bado tunakabiliana tukiwa huko kijijini. Ona gũkĩrĩ ũguo aria mari mubari-ini wa mbere kubeana mathomo maya mugite mutaratara uyu ni wiyurio ni mathina ma kwiyandikithia gikiro kia mbeca iria mundu ariribaga kuringana na uboti wake wa kimubuko. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi Wadia wa Murithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Murithi nĩ tondu wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tukorwo tũrĩkĩrĩa mbiru cigano na no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Ndũgathiĩ kũraya. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro Mĩaraho. Arimi kaunti-ini ya Murang'a ni mamukirite githomo kiria kĩrĩgĩrĩirwo kũmateithĩrĩria kuhĩmbĩria ũrĩmi wĩna umithio wa kũmarehera baita ona kuongerera ũgitĩri wa irio. Githomo-inĩ gĩkĩ arĩmi mahinyĩrĩirio mahũndũke ũrĩmi-inĩ wa irio cia kĩmerera irio thuthuria wonanĩtie atĩ cirĩ na ũhoti wa gwĩtiria marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Waweru wa Nyambura niwe ũrĩ na ũhoro wĩ makĩria. Arimi kaunti-ini ya Murang'a ni mamukirite githomo kia mutaratara wa urimi wa kandarathi kiria ataramu urimi manyitirire ati niguo rucio rwa gutigirira ati murimi ni ona baita na ateithiriria kugacirithia ugitiri wa irio. Manyitane megikundi na manyitane na andu aria maguraga indo meyandikithie nigetha makirima mamenyage mararima ki na no mararimira nigetha hindi iria magetha indo icio magakorwo mena thoko nigetha matikae kurima na mage thoko na matuike frustrated. Urimi wa kandarathi na njira nene uteithagiriria arimi guka hamwe niguo makahota kuhuranira thogora wa magetha mao. Kahinda-ini gaka arimi mathogoranaga na broker na guoya wa kwaga thoko ya magetha mao ukamacungiriria mendie indo ciao na thogora utamateithagia. Tugakorwo tugietha thoko twi hamwe ta ikundi tukanyitanira tugakuriria murimi umwe kana trade umwe tukamukuriria kiria turimaga organically na tugakorwo tukietha thoko twina ngirimiti twandikanĩire. Githomo-inĩ gĩkĩ ataramu ni matũgĩrĩtie ũrĩmi wa irio cia kĩmerera ũrĩa maigĩte atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria gũcokia thĩ hathara ĩrĩa mũrĩmi atũnganaga nayo makĩria nĩ ũhoti wa irio ici gwĩtiria marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Gĩthomo kĩrĩa ndathoma ũmũthĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa ũrĩmi ũrĩa twarĩ naguo. Mbere nĩ twathoma ũhoro wa value addition, indo iria twĩ nacio rĩ no mwĩke value mũngĩcokanĩra ta gĩkundi na mkahota kuona mbeca. Kutumia social media na niuze kila kitu vile nimesoma. Nikaona hiyo ni bei rahisi sana. Kuingia kwa internet nini nauza haraka haraka napata pesa naweka mfuko. Ũrĩmi wa kĩmerera ũtũgĩrĩtio ũkĩrwo atĩ nĩ ũndũ ndũbataraga maĩ maingĩ na mĩtaratara mĩarie ya ũrĩmi
arĩmi no mathare na ũhũthũ mweke wa mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura nginya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na mone umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Turio hau ciĩgiĩ arĩmi a makorobia mahota gũteithĩka kumana na ngirimiti ĩrĩa Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri mangĩ kũhĩtũkĩra ikundi itiganĩte na itanya arĩ kwarahũra ũrĩmi wa makorobia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũiguano ũyũ na mabũrũri matiganĩte ũrongoreirie gũthondeka thoko ya makorobia oro hamwe na kwagĩrithia thogora wa mũgĩtonga wa Wambui. Ena ũhoro ũyũ makĩria. Ngwatanĩro ya ũruti wa wĩra thĩ ng'ima ILO oro hamwe na ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩ mekanĩrĩire ngirimiti ya mwanya na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna arĩmi anini a makorobia, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera magetha na oho gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. So there has been a lot of discussion around access to finance also. So it's also something that we are learning. We had an opportunity to also engage the EU on Monday to see what kind of technical assistance and support the EU is giving to Kenya. Ngirimiti ĩno oho nĩ ĩrongoreirie kũhe arĩmi mathomo megiĩ ũkũria wa makorobia nĩguo gũtigĩrĩra makĩgethwo nĩ makinyanĩirie ikĩro cia thoko ya kĩmabũrũri. I had a meeting on Monday with the European Union because both countries, Kenya and Madagascar, have signed an economic partnership agreement with the European Union, which is about accessing the EU market. What are some of the standards the products have to meet before they are allowed entry into the market? Mwena-inĩ wao arĩmi na ahũri biacara rũhonge-inĩ rũrũ nĩ macakaĩte kumana na wagi wa ndawa hetũkie kwa mũhiano cia kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũthũkangagia makorobia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara nene kana arĩmi kũgũra ndawa itakinyanĩirie ikĩro. In this country we don't have many pest control products that are registered for avocado and berries. Avocado is a little bit better. There is more products being registered, but but the berries we don't have products registered. Igũrũ waguo arĩmi makoretwo makĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na broka iria imagũragĩra makorobia na thogora wa thĩ. Arĩmi rĩu makĩhocia mwĩhoko wao ngirimiti-inĩ ĩno mena mwĩhoko wa thogora mwega oro hamwe na kwandandũka gwa thoko. I know it could be a challenge for farmers to access market out there, and sometimes they get swindled by traders out there. So probably really the government needs to do something, especially for example the FPIC and all these other organizations that are tasked with getting markets for farmers. They really need to work more in connecting farmers to markets out there. And for us, we are looking more at how we can support small and medium-sized enterprises, cooperatives, companies owned by women and youth to access the EU market. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Andũ arĩa mena ũhoti nĩ morĩtio kũririkana arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩguo andũ othe magĩe na mweke wa gũkũngũĩra marĩ na gĩkeno. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩ gatũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Amemba gĩkundi gĩa Summer Springs marĩ mwena wa Maragwa kũrĩa matugĩte andũ akũrũ mena wathe na iheo itiganĩte. Mwandĩki Victor Kenothia ena ũhoro ũcio makĩria. Family nyingĩ itarĩirie atĩ itirĩ na irio cia kũrĩa makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, amwe makĩhoka ũteithio wa andũ a wendi mwega. Thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha, akorwo nĩ ũtũro indo igũithagũithio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na nĩ tũgũkena rĩrĩa tũkuona ciana citũ igĩtherema, ona ta aya matheremete makĩenda gũtũhe indo iria cia andũ arĩa akũrũ. Nitugĩte nĩ thengio. Aya hamwe na andũ arĩa mena mawathe mekinyĩtie itũra-inĩ rĩa Sama na kũrĩa marĩanĩire na gĩkundi kĩa andũ marĩ gatũ Murang'a memba Summer Springs na arĩa ningĩ mamatugĩte na indo cia thigũkũ cia gũthiĩ kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao. Ũmũthĩ twĩna andũ ta 200 ũguo na twĩna indo cia nduka-inĩ nĩ ũndũ wa gũcerekea Christmas na twĩna mĩrĩngĩti na matũreci tũhetwo nĩ mũthuri ũmwe mũrata witũ wa gũkũ Samarĩ, Mr. Monga, na twina mwĩhoko atĩ o mũndũ nĩ akũinũka na mattress na mĩrĩngĩti ta ĩrĩ
na kindu angihota kuria over Christmas. Ingenete muno ni gutwika ati kuna andu matuiguite andu awathe ta tutirikanaga ni andu aingi guturirikana andu ta ithuĩ mahana andu aingi ni maturekanagia ro uguo. Niĩ ngauga nĩ wega ngacokeria mwene gĩikaro gĩkĩ ngatho makĩria nĩ kũririkana andũ a mĩthemba yothe. Kwĩna arĩa mena mawathe na mĩrimũ na angĩ akũrũ makĩria, nĩkĩo nĩ ndĩracokia ngatho ngera Ngai amaririkane na amahe nyingĩ cia kũtugana. Gukiri uguo muingi ni uritio guteithia ria hinyiririku mambura-ini maya ma thiguku. Ritana riria rihinyiriirio ni muthikabu wa kanitha wa Anglican Murang'a South Julius Karano. Na koguo guciarwo kwa Jesu kwagire gukorwo gwi gikeno kinene tukiona mawiko maria Ngai atwikire na iheo iria tungihota kugayana na kurianira hamwe. Koguo andu makikenera Christmas ya mwaka uyu mamenye ni thiguku no ni sikuku, na itakuwa sikuku twarora maundu maria manene Ngai arathie na mbere na gutwikira na maria gutwikira, na tukahoya ati andu aria maririkanaga andu aria mena mathina ta aya Ngai akamarathimaga. Ihoya riakwa ni ati Ngai atwongerere wendo ucio twina guo umuthi athie na mbere agitwongagirira tondu wendo niguo Ngai ahunjite kana ibuku ria Ngai riroiga tuikarage twendanite tondu indo cia guku thi no cia guthira, na toguo Bishop Wiga korwo kwahotekeka wona bururi-ini na matura-ini maria maturigiceirie o mundu ajikwa hena kanyamu akwa na mirengeti iri akaruta omwe kana akora na kagoti kamwe kanengeri ori utari ngwiciria bururi uyu witu no ucenjie. Ngiribotera Inooro TV kuma Sama Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ ngatho mũno Victor Kinuthia. No naĩ tũgakũririkania atĩ arĩ mũthenya waku wa gũciarwo, ririkana o nawe gũtambia wendo kũrĩ arĩa matarĩ mwena ũcio wa Murang'a. Na tũgĩthiĩ na mbere, Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩ arutĩire atwarithia a marori na turera mũkana wa gũkuaga mĩrigo mĩritũ makĩhũthĩra barabara cia kaunti ĩno nĩguo citige gũthũkanga. Akĩrugũria waki wa barabara ya kuma Kware gũthiĩ Narok taũni agereire mwena wa Masai Mara, Ntutu augĩte maabitha a kaunti ĩno nĩ magũkorwo marĩ maitho gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo na agathingĩrĩria mwene kandarathi arute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa University ya Masai Mara Professor Penina Abutho nĩ atũgĩrĩtie waki wa barabara ĩno akiuga nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo ake. Tunajua saa zingine wanaweka zile roli yao wana overload. Hiyo tunataka kukutana na hawa ili tuambie hii barabara ikitengenezwa atungependa hii barabara waharibu. Tunataka wabebe ile tonnage ambayo inatakikana. Na pia tunakaa chini na hawa ofisa wangu tutafute kama kuna barabara ambayo wanasatumia, kwa sababu hii barabara yetu ni busy sana, hasa kwa sababu ya university. Na hatutaki mchezo. My friend, you know me, I live around here. So every time nitakuwa nikitoka hapo nikiangalia. So hautakuwa na mtu mwingine, na unajua pia wanafunzi wako hapo. Na kama kitu ni mbaya ni mbaya. Na kama ni mzuri ni mzuri. So hii ndio certificate yako. We are handing over this road today na tumeshukuru. This is a road that we have been looking forward to being tarmacked, simply because comrades are complaining. When they are walking, matope ni nyingi na vumbi. Your Excellency, you are our beloved governor, and we just want to say thank you very much for coming to launch this. I know you are going to do more. My list is long, but let's start with this one here. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau nĩ agithĩirie kĩene ateti kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩa makoretwo magĩkũmithia arunao arĩa manyitire mbaru ndereti ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Mũmbunge ũcio augĩte ateti acio nĩ morĩte njĩra na hĩndĩ no ĩgakinya merire nĩ kwaga kũnyita thirikari mbaru. Simon Ngure nĩwe ĩna riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kũheana thigũkũ ya tene kũrĩ mũingĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gitau akũgomithanĩtie mũingĩ na makĩria arĩa matehotete na arĩa marĩ na mawathe kũmatuga na thigũkũ ya tene, na oya mweke ũcio gũkũmithia aruna ake arĩa makoretwo magĩkararia thirikari na tabarĩra iria yambĩkĩte matũũra-inĩ o hamwe na kĩbũrũri. Mũrenda maendeleo kana mũrenda tũnua?
Yonia yothe urenda njikare thirikari-inĩ nigetha barabara citũ ithondekwo. Acio marahũra atĩ nĩ ndĩrarehe mũcere rĩ, matirehe nyama, matirehe iria, matirehe. Augĩte arĩa makoretwo makiuga nĩ agũrĩte guoya gwĩkinyia matũũra-inĩ matiramũmakia kĩũteti na arĩ cemba kũng'ethanĩra nao gũkũ akĩmoria kuonania ciĩko iria mekaga cia kũhutia mũingĩ rĩrĩa macera matũũra-inĩ. Atĩ makauga nĩ augire ndangĩũka ground ĩno nĩ ndũndĩ tia mami mwega, mũkamwĩra mami mwega nĩ tũmũĩ, ndũgĩtũhe ciaku, tũhe ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ hihi minister rĩ, nĩkĩ watwĩkĩire? Hĩndĩ ĩno wĩ wĩra ndagĩka ĩno rĩ, nĩkĩ ũratwĩkĩra? Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na kũgunĩka na ũtungata wa kwandĩkithio mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na kũria atongoria arĩa mathurĩte gũcoka matũũra-inĩ mao matungatĩre mũingĩ handũ ha gwĩkĩrĩra ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Na no taguo ingĩũria ona atongoria arĩa angĩ twathurire matigane na ũteti wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa igũrũ, magĩe na ũhoro wa gũcoka gũkũ macinani nigetha marute mawĩra marĩa twamathurĩire. Othe twatarĩria ũhoro wa SHA na nĩ twerewa wega, mama county nĩ aruta wĩra mwega. Mami mwega nĩ atũririkana harĩ ateti inyuĩ nĩ ngũmwĩra tohoro wa siasa tu no horo nginya gũka kwaria na ithuĩ rĩmwe nĩ tuiguaga twacokwo nĩ thayũ na tũkahona ngoro. Kambuni ya Safaricom ĩrĩa onayo ĩkũnyitĩte itemi harĩ kũheana thigũkũ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Safaricom Foundation nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩa matehotete na oroho gũtuga mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩgithi ya Sambaza Furaha na Safaricom. Ithuĩ twĩtĩkaga mbutwetwo na maitũ nĩ okire agĩtwĩra tũke tũnyitane nake ũmũthĩ. Nĩ tũrakorirwo tũgĩka kĩndũ tũretaga Sambaza Furaha gũkenanĩra na andũ a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno kuma riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na tũgĩthiĩ na mbere mũmbunge tũgĩthiĩ na mbere atongoria na a Kenya matiganĩte no mathiĩte na mbere twacunga mũhera nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Nyabara wa maminista na minista wa maundu Maja Musalia Mudavadi nĩ ateteire thabarĩ cia nja cia President Ruto akiuga nĩ ikoretwo na umithio munene. Mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi akĩruta ndũmĩrĩri yoria ministry yake koretwo ĩkĩruta wĩra augĩte atĩ thabarĩ ici nĩ imateithĩrĩirie harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na kũmatia ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ na maumĩrĩra nĩ kũgacĩra kwa wonjoria na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ministry ĩno nĩ hotete gũthondekera a Kenya mĩeke ya mawĩra nja ya itoka cia Kenya kuona nĩ thugundĩte ndũgũ na mabũrũri mangĩ. Nĩongereire atĩ thirikari nĩ hotithĩtie a Kenya makĩria ma 800 gwĩthara kuma bũrũri-inĩ wa Lebanon. The state visit to Japan by His Excellency the President early in the year, during which an exchange of notes was signed, providing a grant of Kenya shillings 3 billion to enhance the KEMRI research facility. A state visit from Uganda resulted in the signing of a tripartite agreement on the importation of transit of refined petroleum products, the resolution of several non-tariff barriers, and the establishment of a landmark agreement. Over 800 Kenyans had been evacuated and are now safely home. Beyond the evacuations, we do have about 100 women currently housed in various shelters in Beirut that we are working to evacuate. Ona thogora ũkĩhatagĩrĩria a Kenya na biacara itiganĩte bũrũri-inĩ, kambuni ya HF Group nĩ ĩraheire namba nene ya andũ arĩa marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia nao kuona nĩ ĩrũgĩte ngerenwa na gũkinya gĩcunjĩ kĩa 38.3 harĩ 100. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Robert Kĩbara nĩ agiritanĩtie baita ĩno na wĩigithia wa anyiti itemi kuona mũthithũ wao wambatĩrĩte nginyagia birioni 6.38.
When we started through this process, we said that we wanted to invest these funds in growing the new businesses that we have created, whether it's personal banking, SME banking, diaspora banking, institutional banking, custody business. These businesses that we have created, commercial banking, they are profitable. They are actually growing very well, but we needed to invest, to make investments in them so that they can grow. 85% of the money will go there. Then we have got the 15% that will invest in basically digitizing the existing business. Tugithie na mbere hindi iria murimo wi mwiri murwaru kaingi arongoragiria o uria anginywa dawa niguo ahone na ihenya no indi ni kuri hindi murimo ugeragira mwiri na ugatfatara guthinjwo na arwaru amwe maigwa guthinjwo ni magiaga na ciuria nyingi na angi makagia nginyagia guoya wa urigitani uria urakuruhania na uthinji na kuona guthinjwo kwa arwaru ni umwe wa mitaratara ya bata iyo urigitani. Mwandiki witu Boni Thuku ni arumaniriire na ndagitari umwe wa uthinji kaunti-ini ya Kirinyaga uria mutwarithitie thabari-ini ya urigitani uyu nake akahariria riboti ino. Nyumba-ini ino ya urigitani wa guthinjwo kana thieta thibitari-ini umwe akirugwa ni kwa ndagitari Joseph Nyaga Njagi na runake me mihango-ini ya kurigita murwaru wa murimu wa endometriosis guku mandagitari mothe mekirite nguo na turembeko twa kanua twa mwanya kionereria kia wira muritu uria uri mbere yao. Yes. So basically it's just 5 minutes. Muthenya wa kwambagiria kindu thaa 11 cia kiroko na mithenya yakwa yothe ni njui igukora thiini wa surrounding gukora ngibeana services ciakwa kwi murwaru either ni guikara thiini wa clinic ngiaria na murwaru kana also gukora ndi thieta ngika operation tondu mithenya yakwa muno either ni gukora ndi clinic ngika consultation kana ngibeana surgery. Arauga ati no nginya undu wa mbere makorwo magitigirira ati murwaru uria menake niwe matikaie kurigita uria utari we na kuma hau murwaru agakorwo agitaririo na uria magukorwo magithie na mbere na gutabania urigiti uyu na thutha uyu arigitani aya othe makainamia maitho mao na gwitana na iguru haha ngamuria mahoya ni make. Undu wa mbere ni kuboera murwaru tondu ni tuwi murigitani uria munene ni Ngai ithuwe no bothi ucio atubete. And of course nitukorwa tukiboera ithuwe tarigitani nigetha Ngai akorwo agituteithia kana agitutumira niguo tubote gukorwa tukireta Ngai agituteithia gukorwa tukireta uboni kwi murwaru uyu. Riria murwaru atwarwa theater, it's usually very sensitive tondu ni ukundikana ni wagirwo kumenya ati murwaru ni akorwo ni akomwa, so they are not conscious. So wena ndagitari uyu wa gukomia murwaru, then murwaru uyu etoro na then surgery. Thini wa surgery no rioreka surgery ni gukora murwaru either ndareigua bende yo na maundu maingi no ma happen riria surgery rathi na mbere. Arauga ati wira wanjagia kiroko na ni muritu kuona ati rimwe ndagitari ni makoragwo magiciria mararuta kawimbo kanini no thutha agakorwo ringi mararuta wimbo mukiriku undu uria utumaga murwaru kwamba kuonwo ni ndagitari angi na niguo kuheana mwerekera makiria. Njagi arauga ati namba nene ya mandagitari aria makoragwo thieta makoragwo mundu na itemi riake kuona ati amwe makoragwo wira wari guthima thakame na aria ngicukari na niguo gutigirira ati urigiti uyu ni wakinyanira. Of course timu yakoragwo yambiritie thieta tondu ni ukorwo ona twendi nurses thiini wa thieta maria megũkorwo makimurora mbere ya muthenya uria ukite surgery makioya blood pressure makithima sukari na maundu tacu no riria murwaru arigia guka thieta tuaga surgeon ni wakoragwo the captain of the team kana ni we mutongoria wa timu ino no ni ugukora ati thieta timu iria ikoragwo ikiruta wira thieta surgeon wa mbere mumutethereria wake kana uria twitaga assistant no akorwo ena assistant kindu tathatu ni ugora kwina anesthetist ni ndagitari uria abeanaga ndawa nigetha murwaru ucio akorwe either akomete bingo ya surgery. Njagi arauga ati thiini wa uthinjani ni gukoragwo na mithemba iri ya urigiti uyu kuona ati ni gukoragwo na iria hina iria ingieterera. Koguo no nginya tukorwo tukimake sure ati murwaru ni fit for surgery unless ni emergency. Agathio na mbere na gutariria ati thiku turi guthinjwo ni gukoretwo gucenjetie kuona ati ona guthinjwo gutirabatarania gutinio kwa mwiri wa mundu. Njagi agatutariria ati kumana na bata mukiruku wa urigitani uyu ndagitari ona ngenda ndakoragwo na mawigwi matha kuona ati kiria gia bata muno kuriwe ni gutigirira ati mitaratara yothe ni yarumirirwo na niguo murwaru arigitwo na njira iria ina uguni kuri we. Tondu riria ukorwo wina sympathy no ukore we compromise kuringana na decision iria ugukora ukimake. So ni ukwenda gukora we wita ndagitari gukora ukiikira thiini wa situation ya murwaru nigetha ubote gukora wina tha icio cia murwaru nigetha
kuona uri onkorwo ukimutethia kumuruta thiini wa situation iyo. Arauga ati gikeno kinene kuri ndagitari wa guthinjana ni kuona maumirira mega na muno muno murwaru arikitie kuhona. Kiria ndengiuga ta surgeon ati kiria goro gikingenia ni ati kuona maumirira mega thiini wa murwaru na rimwe riria murwaru akuvurira thimu akwira thengio thina uria ndirari na uri urathirire kana rimwe ni uraoperatire murwaru ndarakoragwo enoboti wa kuobanda akuvurira thimu akwira ni abota kuobanda na ni akora akigia mwana. So outcome njega ni koragwo igitukenia muno thiini wa thiini wa wira ucio koragwo tukiruta. Njagi akoria muingi kwa gwitigira urigitani urakuruhania guthinjwo kuona angikorwo uratabanio ni arigitani makinyanire ikero maumirira magirire gukorwo mari mega na murwaru kuigua wegega gukira na hau kabere. Kwirutira kwa ndagitari ria methiete-ini ni undu uria murwaru akoragwo ehokete na njira nene kuona ati muturire wake wothe ukoragwo moko-ini ma ndagitari aya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni nĩ tondũ wa riboti ĩyo ndikiru makiria. No thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa Inooro Mĩaraho. Giria Kenya aria mabura ma Christmas tugikungwira mwaka uyu ona kuri na morito maria makoretwo kuo no tukirianira na kunyuanira turirikane aria matari. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na kuma ceceni ya Inooro TV ndĩrakwerithiria thigũkũ njega ya Christmas ĩna irathimo na umithio.